yani Mount Kenya gutire mkitonga kingi kingihota ku fund mishamanio tiga o Uhuru Muigai wa Kenyatta gutire mundu ungihota gwitana mushamanio uku mathina ma Wanjiku matingihota kumuruta we muci athie handu Uhuru atari haha ni murahitia andu aitu na ndimwire inyue mwathurirwo na UDA na nithu to muthuri na tukimuiga hau please andu a Mount Kenya onao ni mehotete tondu ni meyumiriri na wingi muno na gutiri kindu kiaheanagwo na gutiri kindu kiaheanirwo kiria andu mathiite ni mathina mao mendaga guthikiririo na maigwe nyumba egucira irorete ku ngamaka ngaconoka muno na kuigua ati umuthi uyu kwina mujumbe muthure ukuga ati Uhuru niwe wabandire mushamanio wari muthuri andu aitu tutingituika o kaundu gekika Uhuru o kaundu gekika Uhuru thirikari yaremwo ni wira Uhuru no nginya ateti akimani waicungwa na aria angi na feithi gitau na magavana maria mathuritwo ni muruthiri andu aria mari kuu tondu gutiari na andu eri kana atatu ni kwari na andu aingi meyumiritie kuu na andu ni moririo ni Jeremiah Kioni mukwenda muthigi ukanengerwo uu ihinda ria kinya kana kwa ihinda riri mungiruta mawoni mariku megie mutongoria wanyu wa Mount Kenya makiuga muthigi woikare na Uhuru Muigai wa Kenyatta nginya riria gikuyu gukagia mundu ebu na miro riria gukagia mundu ukagia thana ruriri niguo muthigi ucio kaneanwo koguo muthigi woikare na Uhuru Muigai wa Kenyatta andu maiguithanirie koguo Uhuru ndari hote nigetha akanta kana kuri andu aheanite mbeca nigetha moke moige we niwe ugwikara eta mwaria wa ruriri jire Gachagua witu ni uravatara gucoka magomano-ini ni uravatara uke na ni gwatumanirwo gukirwo rigathi athie ethe Uhuru Muigai wa Kenyatta maranirie maiguithanie muingi wa gikuyu ebu na miru hatiri handu o magirega Gachagua eta muthamaki wao but there is one condition thii mucire na Uhuru Muigai wa Kenyatta ajeria mugatukira nayo ithui twita Mount Kenya ni tuka accept riu no njonoke muno ngiigua aria mathuritwo na rekei ndimwire rimuru 3 andu maronaga tetari na hinya wayo na ina hinya na nitumite andu aingi marie nginya western andu ni mararirie nginya ku kundu guothe gutire muteti ona umuthi gwi Sunday gutire undu ungi gukorwo ugithie tiga uhoro wa nyumba kunyitana juge na juge wega na njariria andu acio athure a UDA hei Uhuru Muigai wa Kenyatta gitio na to nginya Uhuru eke maundu muingi wa Mount Kenya ni urakarite na ugakinya handu kuiga ithui enough is enough ona ithui no twiuririe tondu ni twakimenyeria gwitagwo tukaheo mbia nicio ituturitie na thina koguo ikinya riria makinyukirie ria mbere kwanza ni riria kuga no muhaka magatigirira Kimani waicungwo ni ainuka no muhaka magatigirira andindi othe tondu nio marendia ruriri thengia wa mutumi umwe tu gwitwo Gathoni wa Mucomba warugamire akiuga ati mugikuyu ahatikitwo nginya haria akinyite koguo ri matiri na thina no ni marauga atiri anacio tondu muri ahinyiririku ona mwiku thiini ri
mungigacoka nimukamukirwo no hatire hado hatwikire uhuru ni arenda muingi wa Mount Kenya niguo waugire mwaria wao wa mugikuyu na mutongoria wao ni uhuru muigai wa Kenyatta ndeto icio ingi mureigirira ndi na aria angi muraria ndeto mutaramenya uria muroiga icio ni cianyu murehe no praise respect former president Uhuru Muigai Kenyatta sio lazima akue ni yeye sio lazima jambo ikitendeka ndani na serikali Uhuru kimkono yake inaonekana hapo hapana na bado Limurfo inakuja wacha hivyo mnasema Limuru 10 sijui Limuru gapi and then but tutasimama kidete tukiwa wananchi wa Mount Kenya region. Hey Uhuru Muigai Kenyatta tafadhali.